tena. Thank you. Na twakena kumwana twambiriirie na ngeithi tukigeithio ni Pastor Jane. Ukora tero shinaro Pastor Jane. Nie ndi mwega. Yes. Ndina thae muigi bona gatonye. Na Ngai kena ni kuona Ngai agiguturathima na mbura. Turamititie na mahoya. Na Ngai cokeria Ngai ngatho bururi uyu. Ni. Thengio na karibu sana. Asante. Na no twakena gukorwo nawe ororege Pastor Julius Kora tero shinaro. Gutira kauru. Ngai ni atuhete thayo. Yes. Na gatuhe hinya na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo niguo na kia good health. Sure. Manya mwaka mugima utari na tamurimo uri. It is a blessing. Sure. Thengio karibuni na mwambe mwamukire ngeithi cia andu aingi muno ni andu matutumire andu meri makoiga mwakinya mugeithike. Mundu uroiga ngeithiria athuri na atumia thoko ya Ting'ang'a etagwo Muthoi wa Inaina. Hena ke mundu uretwo Fromena Jobe na kiroiga geithia pastor na Julius na Pastor Jane, Pastor Julius. Ogena kereto Uncle Ken aroiga ate geithia power couple. Kogo ni nyume to power couple. Twageithika. Na icio kuhoro kuhutia na hutia ni nyingi muno. Koguo icio ni cia ngatho. No geto keru haha haciuria to ni ho tukiri. Twambiriirie na message iria twamukirite ririkana no twaikirie no twandikire message ni yaku kwitukira namba ya 20014 twire gathina ni kariko gagutindikite ono te kugweta ritwa to mwaka ugwete kuria umite bata ni ndugakire na thina uria uraigua ni ubati gukorwo kimurikwo tukwambia neno mutumia wakwa nenda gwikwo tubal litigation negotiation tubal litigation yes ni area ariga ko area ko higovio twina mwana omwe no aroiga ona njeke atia wenda kage mwana ongi hatire gitumi o giothe kigi kia medical kia maundu ma ke aroiga we ni tosha ucio mwe niganite no we akoiga I want more ni ndakenda mwana ongi no we aroiga ona njeke atia jiganire no cio mwe akauria ni gitumi kigie maundu ma ugima wa mwiri apana ni ndirenda aya me hau iko imwe ikoragwo ci challenging muno ingiuga atiriri ni wega ambe amenya atiriri niki tondu angikoti kindu kia akigereire ri iki ugima wa mwiri amenye kana hena kindu psychological hihe maundu mutumia agereire aheo mwana kana hi akona ta muthuri ucio amurekereirie muno no mwaka akohe na kaundu angikorwo ti guigaga kuma tene to kwendu kuma tene o matuire maigite ngenda mwana omwe na ngone no ni ndeto ingiaritio mbere o matana kinya makinyite na njire mutumia gwikwo TL ti undu mwega tondu ni final nini thako full stop ne beti ko TL kwenjira ingi nyingi angiteithika nacio ne beti okinyeno ya mwisho no we muthuri tiga kumuthina githuri mwethere mundu mendugu mangiaria nake auto kuhinguka igi atiriri hihi thutha ucio ni ndagereire gaka kwandu mageragira postnatal depression na ni njuru muno kwandu angihi maiguaga kana kona mwana ucio ni amunogirie ni undu wa kiundu iki kana giki ona tuikane hinya mutumia kinogio ni mwana wake koguo ni wega wambe wethe mundu ungigeria kwaria nake itago intervention niguo tumenye atiri thina wiha to ndangiogu hatari gitumi. Okay, kiria hi kiria igenda kurumireria ni ungigeria avenues ta icio kana ugerie miario teo na maundu mothe no gukorwo ni mahahe na case ya mutumia we oroiga ndirenda mwana omwe na muthuri nake oroiga nie ndireciria tondu ndina hoti na ciana ni cia Ngai ndirenda ciana nyingaingi. How do you deal with that? Icio ni tondu turia tuga atiriri twa primary to counseling ni ko mundu wa bwana gatonye maragio mundu mutana iguithania na kungigaya gugikinya ri iyo itagwo gray area haria mundu mwe gukiuga atiri nie ndingenda gukirio uyu umwe unginaki akaiga ni ndenda ciana ichi inya ndiye na gitumi no ndigukirio mwe na ni ndingeiganira itae na ciana inya itatuite mami na baba na mamu wanyu na baba wanyu na my brother to ni athomithirie for example ukaigua riuri ungi nake ni aremwo ni murigo ucio hau ni hagia na ga challenge na ga challenge kauti kanini tondu he umwe ugutura kiko kiu ataiganire especially wendaga nyingi ni atugataiganire na ngikoro ateyumitie ngoma ni amaikagia magerio-ini ngikoro ateyumitie ngoma ni amaikagia magerio-ini makuona ingithie ngeka ngina na hau
macoka ukaneyumbũra later na ndaiga nĩ ngoma ikagia mũndũ magerio-inĩ na tondũ ndamwĩra ndagagĩtĩkire kũgwa magerio-inĩ nĩ arire na mũtumia atumia mendaga gũthaithwo hiyo ngũcirenda gũthaithwo ti othe makĩenda twĩtinda magĩthaithwo no ngũcirenda gũgĩthaithathwo koguo mũtumia anaunaga ni rĩu atĩ Gupona gatonya. Tidio mutheithi. Bona gatonyo gende gakuona ri. Weru no tigane no cio kimurekerie umwe. Uge na tungi twiri. Ticiga ndagutwira. No akinjurio na ingigithii na hau tondu riu ni ukurio. However, mutumia ndari na kihoto. Tuga handu hothe hena andu eriri no mwaka akagea na undu itago kuiguithania. Angikwa rendaga atatu rikigie-ine ri. Yeah, compromise. There has to be a compromise. Toki hiko tigia kwe wiki. Tuwe we hiketi we wiki we mutumia. We mutumia wa hikirio ni mundu mugie na handu muraiguithania. Gutire de mundu angiuga ati no ne ground yakwa na ndigucenjio. Na gutuika goikara ugu no mwakagia na compromise. Ona mangioka kuri ithuita counselors tongi mwira atiriri. Haha no muhaka hagia na compromise niguo mucio uyu uture. Sure. Aiko muthuri enda aciana ithatu wenda kamwe gikigie igiri. Muthuri kinya rimwe thutha mutumia rimwe mbere. No mutumia agituika njie kiko na kuga ngugia mwana umwe na ndikage ongi na ni uguo ne ndeko tibule ne ndeko TL ri. Ni gukiwa maundu make ariuga na agakinya kuguru thi. No. Kihiko ni kia andu eri. All right, thiku ici mararega kugia ciana makoiga ati ni meguthukia shape. Na menda comment bewe no ikuo. Yes. Muthuri kwaja mundu akurari. Yes. No menya riu hau nio wanjagira kumenya value ya mwana. Sure. Riu right now arona kana kanini. No hindi ria wakinya level engi ukaiguaga mwana ni urenda gutuma handu. Sure. Kana ona guteithio. Koguo menya ndukanerire. Kwiria ni akerira. Ni akerira for sure. Wagi omwe no kerira. Okay. Atigukiaga wakiaga. Muthuri wakwa manyuana sister yake makainuka utuko makeinaga muthenya wayo. Muthenya wayo ndetirwo makomaneire kambi utuko maria riu ona matie iguaga. Aroiga nie ni nogete na ndireciria riu maundu ta maya nie ndikomereria ringi. Wa ale amanyuana sister yake manyua macho wa makaina matiki form band no mayona no mathondeke mbia magi kikoma ina hamwe ngwicira ino ni family na thina tondu ukuona ni family no menya rimwe nuona family ikoragwo na maundu ukona mwene maingire njohi ni muno. Amwe ukona ni mena tumirimu fulani kana tumitigo fulani na riu ikuonania iyo niyo condition yao na riu he andu akinyaga no menya kiko giothe giakagwo na kuiguana kana rimwe ugakinyukia ikinya ukamwera this is my condition. Todo for sure muthurio kiu ni gicono kinene muno ukorwo marakomania na ku yani kugwa fara makiinaga me hamwe na wita mutumia no unoge. Tau ndonete kesi mwere ndio ni mutumia umwe weherire muthuri ni undu wa njohi teno. Leta gacoka miaka mingi baadaye arete ciana na agakura kogaiga atiriri ni ukwenda kwira muthuri waku a condition. Aikode gutiga njohi no ri ona kaba mukiambe gu separate niguo ahote kwimenya tondu riu manyita no guo ri the next moment me ukora mathukiti maundu maingi nginya ma biashara okone mbeca matikona na nona ni mekuheana strength tondu ni anyina omwe. Riu he andu mutumia ukinya ukaiga atiriri this is my stand. If you will not change then I may be forced ukweherera hanini niguo hakiri ciaku ciukire tondu ni mundu irresponsible. Nigiona njohi ni tumaga maundu andu meka maundu meho niguo na makariganirwo ni athakame emwe. Can happen. Hiketio ni mundu mwega maundu-ini ma kawaida no he tundu tuingi tutuire tunyonetie ti mundu straight. Now gamenya ni andu aya matari straight andu aya metagwo gay homosexual. Aranjira atuire oguo no ni atigire no akoiga feelings ici rimwe ni ciukaga. No he undu muratawe aranjirire no undu ucio ni uranyonia mundu uyu ndari atiga mitugo eno biu. Uyu akoiga riu gihiko giki no gikirugame hindi iria uyu aroiga rimwe ni ndatigire no rimwe ni njigua feelings ya mwena uyu ungi. Andana tuiga kandu kau areruo ni muratawe bizinya no ko areruo bado he's there no koro reke njuge atiri bona gatonye aiko mundu aratuika unfaithful na kuma nja ya kihiko hihi ni muthuri wathi kwi mutumia ri ona muthuri guthi kuri o muthuri no unfaithfulness. Agreed.
no gutuika unfaithful koguo ukudeal na mutumia na muthuri waku agikono araimanja ati ni unfaithful na nijue he kironda kinene muno ukiimagine ati araima guthi kwi muthuri ungi kironda kiu ni kinene muno ugwetha counselor ucoke agiko muthuri ukuna no imaga na njari na rio na feelings cia rume angiri no na ruo na feelings cia kucitingikoroho muno tondu amwe amahikanagia for convenience na ni undu wa society tiga utindakiurio kahikania ri no ahikania ni undu wa society muturie wake uri oho koguo ingiuga atiriri angiko we na wira ni mbeteja na tikuigua iguite tu wina evidence na o make sure no agia na wira mwega hau na no mwambe mu separate nake. Okay. Ndene ko yore uria yagi kodo imete no we netikirite aroiga atiriri ni ndari maundu ni macio ni ndatigire but the feelings ni ciokaga akorwo ndo imete no ni aroiga rimwe feelings ici kiundu feelings ici ni ciokaga. How do you deal with that? Ekwenda guthi kuona counselor tondu koi process nene muno bwana gatonye na process yo mundu irutagio riri o kuria kiambiriria kuria kiambiria tondu to kuigwa na amwe matwiraga ni ndanjirie ndi high school agime boarding school yanjirio atia ni kihi kiari na hinya kungira koguo hindi ciothe onaga mundu othe we pecking order mundu othe iguru riake na hinya hikana maundu ri ni mundu age submit tumacokagia na ku niguo tote kumaruta ku koguo kwenda guthi counseling professional niguo te guteithika kuma ria thina cio wanjirie kihumo niguo te gutwarwo gathavari kinya hone. All right, reke tutithie o hanini tu tugicoka tuthie na benda Pastor Jane na Pastor Julius na ndirenda gukwariria we ukoretwo na mathina megi urihi wa thitima. Kambuni ya thitima ya Kenya Power ni mokite na njira njeru ya kuriha thitima nigetha ndugakore ugwati-ini wa kuregerwo thitima oro uguo. Haha ni haria uhuthiirio maundu vi urahinya star 977 hash ugacoka gucagura postpaid services wakinya hau select bill alerts ucoke ucagure alert type ucoke ume activate uri hinya star 977 hash gioka guhe uhoro wigi super 5 thaa icio ni thaa ithatu gatiga ndagika 23 mathaa ukimenyithio ni nduthi ya Boxer 150 gura nduthi ya Boxer 150 nduthi njaga ya wira nduthi ina hinya nginya wa kwambata irema na ndenyuaga muno. Boxer 150 inaokoa gura nduthi ya Boxer 150 kuma kuri dealer wa Boxer hakuhi nawe. Bajaj Boxer, made stronger to last longer. We mwega Ndi mwega muno. Namba yaku ndaheo na andu atatu makijira no wira kwihotanira kuria kwao ndarete 10,000. Aha. Ria mbere kuhotana kana wanahotana ringi? Ndaria 70 150. Riu nigena mundu ahotane tawe ri? Ungenda kwira mundu rakuigua atia? No kumwira athake na atatu. Athie kwa paint 150. Eke kiria ena kio kuma 10 nginya 1,000. Asante sana, mahida mega. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mareto makwa jeta Peter Manganjo kuma Murang'a. Kira kindehete guku ni nduthi ndagurire thoko-ini ya Hauru. Kwa thoko ino ya Hauru ndirigua ngenete muno ni gukorwo ndiragurire nduthi ino ya pesa nini muno. Nduthi ino ya kuma Hauru ndimibangeire ngathia nayo wira. Thoko ino ya Hauru andu a Murang'a ngumera thoko ino ni ama na mathina mbere na kugeria aria matageretie. Onawe no wigire nduthi ya wira nayo TBS 150X umuthi thaa ithatu tuku. Tuma ciringi 20 kuri paybill 77892 account wandike kiugo bike urumanĩrie na bidi yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. I'm feeling super, skia super. I'm feeling super, skia super. Yeah. Super 5 nĩthiĩte na mbere na kwagĩra, nĩthiĩte na mbere na gũtua andũ ahotani na Super 5 ririkana mekaga draw thutha wa ndagika 10 ũrĩa wĩkaga ũcagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka ũgacoka ũgeterera ndagika icio 10 wone ũrĩa gũgũikara wata gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi 200,000 draw yeko thutha wa ndagika 10 namba ithano ciaku ciahanana ũhũragĩrwo maita 10,000 namba 4 ciahanana ũhũragĩrwo maita 200 namba 3 ciahanana ũhũragĩrwo maita 10 na namba 2 ciahanana ũhũragĩrwo maita hakuhĩ mana ningĩ gĩko ciothe wathaka Super 5 nĩ ũraheo mweke ũmwe wa jackpot
atokoe muhotani wa nginyagia ciringi 300 muthenya wa Sunday guthaka Super 5 ni raithi uthia haria ha M-Pesa paybill number ni 299555 account name ugekira namba ciaku ithano cia munyaka urumane na kiugo kameme ugacoka guthaka na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 10,000 kana thutha ndagika 10 Super 5 ni makoragwo magigika draw tugathie na mbere na Pastor Jane na Pastor Julius na tuguthie na mbere na kiuria giki mutumia wakwa gutiro ndingi mwira aigue anjira gutire kindu ndimukirite nakio ona kwina ageni irio ndangijikirira na ni undu wa tho ni ngoiga ndikuria tha icio kawaida ni ni thiaga riko ni ni thie riko ndikirire riu ona ciana ingi ciira undu ni ukuigua ikiuga mam hajasema ndire mundu wa bara so I thought ndimuonie wendo na ndimwaririe no macio mothe ngona matiteithitie riu nie ni ndiraigua like it's time I walk away araiga ndina depression. Mbona gatonye o mutumia ti serious tondu gutuika hihi ni makigananite a muthuri eki fedha tondu itagu agio atiri undu akimukirite ti kuga ati ndekwenyihia kwi muthuri ucio na nona bicere ajetie ni asetleire kinya ciana muthuri undangiitikirite o muthenya wa mbere guthi gwiyihura ya kitchen agirwo ni amurathi unjikire irio mutumia ucio athiekire no tondu ni gwagikinyire hau ri oria tuga mutumia no eka break ire onake o muthuri no e break mutumia ucio ni akamenya atiriri muthuri evata tondu ogwo iga ni depressed ne kugia depression kungiko ona mwana mutume kuga no mwaka be aheo guthani maito wao ri aigo ndo akero mami ndaigite ri maundu mothe ni mamire mbere yage ni ndangi gwikira irio na murinyo ri ndangi kuhe irio ri hau hatire na kihiko ni mutumia ni muthuri ureciria hena kihiko mutumia ndahikite mutumia ne kuikaria ikarire koguo ingenda kuga atiriri ona muthuri abohe mutumia break abo muhe break wega ni ndinaigathia kahikanie no ni ndeigane abe athiege na break abete kamucemanio abe athi counseling abe amenye definition ya gutuika muthuri gwaku niki ti bara no ni wathani ati waiga gugekwo uguo na gutondu he maundu mahingicanite kuma muthingire gekiambe akinye jahanini ti kuma nja abe agena ka break abe athie ikaria heal ndakagĩa na depression okay tondu muthuri ni kwenda muthuri wothe rathikiria kuhorera ri kuhorera no me he andu ahori mataragia kuhorera ti kuga ati no mwake ni wage authority yaku no mwaka ukauga maundu amwe na mwana ta ucio aregete kugaga no mwaka abe urinye niguo athikeri ona ni ubatire wita muciari ukoya hatua okone kifoko mwana ta ucio kono anini tondu at the end of the day ukona ciana ici nicio irathie maundu mamwe ukona matumwo handu matiraigua tondu authority na obedience merutagira mucie na mutumia ucio ureka ugu ni areka uru tondu ciana ici no ikamuthumbura areciria ni guthomithia ciana no at the end of the day ikoragia maundu ukona ni mathia mandikwo mawira kundu makugaga atiriri uguo ndigwika mathie cukuru ukaigwa ni matuika disobedient na eventually mutumio no okaona thina na muthuri na waga ukinyuki kinya ta muthuri na no ukona thina he maundu fatire kuga no mwaka mekwo na ukonde wikira maundu macio ri onake no mwire tiriri ona agikoya nyumba yaku ri mwirete kiambe wehere haha abe wehere agikondu kujikia maundu maria meka uri muthuri ri githi handu ri ugwikaria wiiki kione hinya ucio wake na ciana icio ciigo ugwo igacutho ugwo waiga pastor na possibly ri ugwo mutumia ucio genda kwirwo athie Bwana gatonye the day before yesterday ndigari handu na kairetu ria kareruo ni nyina ati kugurwa maithikirire toni andu harendagio indo ri kagutha nyina maita matatu kacoka kamwita stupid ndiheta mutumia ndiramuria warumo ni mwana na wakira aje ngumuria ndathi mucie ndamundu mutore hari wambe mukunyange no rona story irathirire uguo koguo ngwiciria ona ithue turi atumia uria turatire ni ciana mutumia othe ne amenye atiriri ucio niguo mwana ucio agago treat uguo gamwire ndaka ekuheithe gitio ucio na gitio kiu ndukaheo tondu kuhanda na kugetha ciukaga hamwe kabisa ndanyitiro na muvango wa kando miaka 5 mithiru ni ndaherire muno na ngiuga na mwihitwa ndigeka uguo ringi no ni nduire nyumito ihoto ciakwa kuma hindi iyo na ndaria ngaririkanio muvango
agacoka akoiga ona ti kaba riu gigicoke okuo tondu cio ndaherete tondu riri ati kaba acoke okuo riu wakiario gacokio ho njuga atiriri wario kero ende wamenya ucio ni mutumia utekire riri utari wohera muthuri wake okay na no menya kindu kimwe wahota kuga ni sorry no uri uraiga sorry iyo ri ti kwera kuria no kondu wacokana kou no konania reaction yaku ndakiherire ndakiugire ni sorry riu hani hoiga atiri ukinya level iyo ri ni mutumia ni ekwenda counseling na ni wako initiate counseling niguo muthie ngoro yake ahote kuohera tondu maundu maria akunyitira mo ndari ariganirwo hakiri-ini ciake koguo we arahuthira tari revenge okay na njuge atiriri angikorwo ni wa decide ni wanyita mundu okorwo ni mutumia kana ni muthuri na wa decide ni ukumuohera na muikare nake then ndugeke maundu mekumucokia hau to truthfully mundu ahota ukinya handu ndiga it is not justifiable tabatira gwikorwo agika uguo no eventually agikorwo maundu maria araga guku mucii ri I mean maundu maria arenda guku mucii ndarahingirio ri no na maundu macio no matumaga andu makaumanja kungiga atiriri nie kwi muthuri ngumwe ati cariria mutumia ku counseling niguo ahote kwiturura ngoro haria atari ahota kuhona ri ahone piu number 2 ni wega ku understand uria aiguaga to ni wega kumwira atiriri maybe he kaundu utari wanjira niguo agutariria kwire ni no koni njigua ngumenete piu hindira akomukania ri kironda kiu ni kiahona nawe itikira gwika uria no kwa kwira no gucokia mutumia gutinda gicokia story na ku thutha ri iyo ni kindu gicokagia maundu maingi muno na thutha no tukuga ndukaumeja sharia solution ya counselor eni okay getekania na nywe ataramu itu no na mutumia uyu ri ona ihera rimwe ri ni kiroragwo kihokia ni takio ni te kihokia miaka 5 tondu ihera no herithie ningi muno gwikithia atiriri Pastor Jane andu aya makoragwo mendetwo kuria kamite aria merirwo maito ni maigirwo muno tutitaga andu thiko ici no ni mamakagio muno to maturameragwo ugaitwo rina riu ningi makerwo ihi no atiga gwitwo rina ugaitwo rina riu ningi makerwo ihi kwanje nyumo no mugaitwo Dithemba makinyire handu makiuga atiriri maundu ni meri either tuitwo riu kana tuikare mutune ni tuikara no kwanje ucio umwe ore waragia oiga ni ko ndenda gwitwo ni ndingitura na guoyo uyu ndaigwa murango wa hingurwo ngecia ni hindi ndoka kungewo riu ni njitwo riu uyu ni taguo no ndagiitirwo Kenya tutie toitana gwicinya matuirwo na guoyo ucio kiwe kagwe no athirire mundu aitukana mukanda makanya kana mona gathuri ke hau kahituka ke no thio mumu ukamenya uyu muitani uyu ni ndathira ngingo ni twatigana niguo ya muru ni hera rio every day koguo ri o niguo areka no reke njuge atiri hanini tu bwana gatonye uhoro wa mundu kuhona kuma nona o ti muthuri we yumburie ni mutumia wa munyitire uhoro wa kuhona kuma undu to uyu ri ti undu wa muthenya umwe iko process healing eno ikoragwo iga process na gwe process imwe ciko cina marakara maingi gwe process ya gukinya handu ya kuigua na ndarenda gwitikira ni gwekikire na ugo pastor iga magithi gwe counselor ni megutaririo niguo amenyekana ni processes aragerera nake muthuri ni erago atiriri as long as netikia ukuhera ri tanya kuhindio na tarenda gukuona tondu ngoro yake ndirigaiyukia koguo aigakinya kuiyukia na hote kumuhera ri ti undu wa muthenya umwe tondu haha ri nitakuga gicicio kiguithie ono ngiracokania to pisto uri nugamenya no hari kona tumira-ini uturonekana haha hena to crack ngoro igegetikira kukinya hau ri icokanike nitikaga kahinda ndigaiga ati ndi wakaga it does no ninge no muhaka heo time na muthuri atuke patient koguo no niko mikara nginya beyond 5 years asha 5 years ni akiingiha kuringana no gwikira ihinda rigana atia uikathi kuona counselor ungia kuona counselor no iture lifetime sure muture waku kinya tene tondu umutumia ra react kana muthuri ungi ndaramwelewa na kiakarakara umatinda matogaga uguo gutiri handu marathie tugicoka tuthie na mbere na ciuria ingi twina Pastor Jane Pastor Julius na baitu SMS 20014 no tugucokia kia muthuri uyu kiuria kia mutumia uyu urahonokire
na rĩu he maũndũ arenda mũciĩ wake matigithio no nĩ baadaye angĩkorwo nĩ ũkoretwo na thĩna wa kũrĩha bill yaku ya thitima rĩu Kenya Power nĩ mokĩte na njĩra njerũ ya kũrĩha thitima nĩ ndakwĩra ũrĩa ũrekora hinya *977# ũgacoka ũgacagũra postpaid services wakinya ũgacagũra bill alerts na ũgacagũra alert type ũkame-activate no ona gũkĩrĩ ũguo we no wende hi kũmenya ndeto makĩria no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa www.kplc.co.ke gacokoro rĩngĩ na ndeto ĩno ĩgiĩ Super 5